Gagwe kuru. Kũrĩa kĩanda kwendagio cereal. Nyama kima. Oh, nyama ya kima. Nyama kima. Yes. Nyama ya kima. Wengi ambao tulikuja na lombi, hapo ndio tulipoanza kukula nyama ambayo imesiagwa. Nyama ya kuseo. Yes. Manake tulipoleleo. Ni kulelewa ama ni kulewa ama ni kulelewa? Mahali tulipolelewa. Tulipo asha. Sio kulewa. Kulewa ni kulefa. Mahali tulipoleleo. Leleo ni watoka ici. Ndacoka kanyamui. Nathaga na munga. Kuna tunareirwo ri. Some of us had never imagined meat would be minced. Actually, some had never known ati nyama ni thĩagwo. Ona ndomo moka gũkũ ri. Mari nyama ya gũthĩo ri. They would go with superstitious thoughts na makĩana horo ũcio no mauge ni mahoero tondu ni kuhuthiire ni maraire wa gaithari. You see some upwardly mobile rural towns kwa andu marehete gathii ka nyama karia manyuo karia ka manyuo ga uthiururukia na guoko. Yes, it's quite cumbersome. It's very cumbersome. And it was in very rare rural towns. Very rare. Na ni establishment we ciiguite. Yes. Serious eateries. Because again the defeatist attitude was mundu uthiagirwo nyama ndareke magego kamumunye. Rĩu wakoraga mũndũ ũcio wĩna gathĩi kau rĩ, had an established clientele. Nĩamenya he athuri meho na atumia makũrire me ũtonga-inĩ. Na tondũ they still have the craving for meat, nĩ mathĩagĩrwo nyama. Yes. Na nĩaigua tagĩra nyama ya guka. Mwagĩra kũ? Harĩa guo ha buranji. Oh. Ya ũthĩnjaga. Magathirwo. Makoherwo. Yes. Rural folk would not believe that is luxury. They actually believed it's a toria metikagia ruko sedi ni arwaru. Nyama huthiori. For one, yes, it was not for mass consumption. No, it was not. I remember that is something for people who have health challenges. You know, hey, mama, you take kuota retwa eta yo gatika ria karwaru. So na mundu gakono thibitari ni araherwo ki? Yo gati. Means meat rogo you would not have fathomed. You see one rogo ri. Ningĩ matiagũra nyama nyingĩ. Aca. Na gathĩi kau nĩ gũtuĩka nĩ gĩatigagĩria igoti. Nĩ karĩ reserve. Nĩ karĩ na rĩrĩ. Ĩtĩtwo mbeca ici mũndũ arĩhwo ta media-inĩ citi withholding. Nĩ karĩ na withholding yako. Ongetiria karobori nĩgĩa kũrĩra magego-inĩ make kwaje kũndĩrĩra thĩa no kau ndigagĩria rĩu no tũingũranirie tũthore nĩkĩo yendaga nyingĩ. Yes. Alafu nyama ya gũthĩo rũgogo kĩrĩa gĩatũmĩte ya kũhiti matukũ mau rĩ ndĩrĩ mĩgaĩre. Aca. You see nyama wetĩkagia nĩ nyama waheo piece inya na kĩhĩndĩ. Ũgetĩkia nĩ ũrĩte nyama. Ũgathũna na ũkagucia kĩ? Bone marrow. Nĩguo ĩtagwo tombo. Nĩguo tombo. Yes. Wadira na ihĩndĩ nginya rĩhane telescope. Ũgatigia handũ gĩtangĩruta kĩndũ. Tene andũ nĩ mahinyagia ihĩndĩ ona ngui atwarwo ihĩndĩ rĩu ona atari uma na ngui ĩngĩ. Ngui
yaro ai hende leo kaua hey my predecessor ni ahinyia gutiri kindu tigitie hinde-ini onake yes no means meat no you see now nyama rugongo yes ni hinya muno ngiakoria ati nyama irarugwo iki how nire choke tukanio na indo ingi you see ngirugwo iki ni gucokera migaire because you have to make it riparian choke ongererwo vegetables yes vegetables potatoes kwena nakuo o nyandaro gukura waru na karati ri icerwo karati ayo nyama yo ri ukire ukaigua racama cukari ni kuingĩhĩrio karati it's like you're drinking carrot juice no ithuĩ twamenya the taste of meat amwe twanjia gwĩgũkũmĩra how does the ratio of carrots to meat 9:1 9.5 is to 0.5 ucoke ũthondekerwo kĩrĩma mbogo kĩa waru waru naguo wathũkagia tondũ rĩu ciatherũkanĩra rĩ yes thubu handũ ha gũcama nyama ũgacama waru yes useless rĩu watanuka nyama no nĩ cangi ideally tondũ waru nĩ mũingĩ gũkĩra nyama the ratio ikio tuoke huko mwatwĩtĩkĩragia mũndũ akaigithia ka dry fry because we have consumed a lot of liquid meals irio nyingĩ cia kũocoridi tigo ngima na mũkimo wa ira nacoke wĩyũmĩre because I have never understood I have never understood how githeri giakaranganagĩrio na nyama how githeri kũu nĩ kwaga nyama na irigũ rĩrĩ rĩngĩ rĩakonaga pigmentation rĩatagwo atĩa rĩakĩragwo tũnini nĩguo rĩhĩe nĩ mũraru that one irigũ rĩtathira methina nginya rĩahĩa rĩu kwanĩrĩo rĩoya flavor ya nyama yothe ukageria gwetha mũcamo wa nyama we psychological tondũ nĩ ũratanuka rĩ let me tell you we are from the struggle nyamecamage karati nyama yaca aigua nyama yaracama super deep sukari Wekuya karati gakũra nĩ kagĩa cukari and to make it worse ikio mawaru na ũhoro wa gũcuca waru woka thutha mũno tene waru yaikagio ng'ima yes icoke rĩu kabici cigũthwo wega in plenty wathekagia kabici ũgĩetha nyama no you used to go on a mining expedition harĩa wamĩonire ũkamba kũmĩrĩa ĩnyoika experience ũthathaũranie mĩcamo rĩu ũrĩa waigua atĩ cia nyama nĩ ũrĩa wagũagĩra harĩa he kĩguta irio wamenyaga ciĩna nyama wona thubu wĩna glitters ĩni ũrahenia tũguta twa nyama it is reflecting the light we have consumed so much liquid reka tũkaigagĩrĩra kamũgĩo pan fry yes na star fries na air fries yes nĩ thaa 10:50